Nĩ ngatho na uranyamukire mwe kuma mwena wa Makuyu guku ni gicigo-ini bunge kia Maragwa barabara-ini nene ya kuma Keno guthie Sagana nginya Marua, na aikari a guku Makuyu ni makoretwo magiikia muhwa wao thutha wa ngucanio na ndugamano iria ikoretwo kuria kiharo-ini gia Kimorori Keno, magakiuga hihi guku mwena wa Makuyu no gukorwo na mugunda muiganu wa thirikari wa gukorwo ugiakwo indo iria irendekana na niguo nakio kiharo gia Kimorori gikorwo gikiamba gutigirwo andu ethi makorwo magikihuthira na mithako gatagati ka maundu maria mangi. Indi kwa ihinda riri ndirenda kunyitanira na aikari acio guku Makuyu ni ugukwiriria haha ni kwa Inooro TV unjire maritwa maku, na hihi guku Makuyu ni hamurauga kwina kiiganu gia thirikari kana kia muingi wira uyu ungirutikira? Thank you. Jitagwo Samuel Gacuru na ndikirio muikari wa Makuyu na one of the opinion leaders, na aria turaiga maendeleo macio mangirehwo ni haria wabici-ini ya DO, tondu wabici ya DO haria yakitwo ni tigitie area nene, kiwanja open na kiwanja gikwiriirie bara, gikuhiriirie borithi na gikwiriirie other important infrastructure, kwina thitima, kwina ugitiri, na igakorwo niyo area ria central muno tungitara kuringana uria sub county itu ya Maragwa South ikarite. He marito njitagwo Benson Wanyoike, na ni ndi umwe wa mbeũ njĩthĩ, ndĩra turakenera muno horo wa ICT. Tura request thirikari ĩno itu itwekere ICT hub haha Makuyu, nĩ ũndũ tũngĩrora rĩ tuna nginya Murang'a Teachers College haha, na tuna mwĩhoko munene muno KMTC nĩ ĩgũka na nĩ kwa advantage nene muno kwĩ youth. Tuna colleges icio igĩrĩ, andu nĩ makuhota na youth nĩ makuhota gukorwo mena skills cia digital, tondu thaa ici tuthiĩte in digital, no nĩ tũre na youth aingĩ nĩ makorwo matarĩ idle, makuhota guthoma. Kwa maritwa njitagwo Tabitha Kibe na ndi muikari wa Makuyu ona Keno guothe no gwakwa. Ciana citu ingiakirwo hau turagweta uhoro wa frontage, turauga frontage ya haria office ya DO iri hena kiwanja kinene, kiwanja kiu gitiri undu gikagirwo. Ni ndari kuona tene ni twaka guthakira kuona micemanio ingi gekirwo kuu, no kuma riu makoyambiriria guthie kurite kiwanja kiu gitiri undu gikagirwo. Riu ni undu ucio ithue tungiheo tukiuria mweciria tungiheo opportunity ya maundu mai turoria marehwo Makuyu, ni turona maundu mai meguteithia youth itu, mateithia andu aingi na bururi witu ukorwo ugithie na mbere ukure tukireduce ciana gukorwo ci idle. Nĩ ngatho na ogukumenyithia kwa ihinda riri kumana na mwerekera wa igoti uria wiriga kuheanwo waki uria wakoretwo warongorerio ni mubunge wa guku Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua thiini wa kiharo kiu gia Kimorori ni wambite kurugamio nginya riria uhoro ucio ugukorwo ugituithanio igoti-ini inene ria Murang'a. Kwa ihinda riri ngucokerie mwaro imwe kwa imwe kuma mwena wa Makuyu muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.